Thũmbĩ ya PhD ĩrĩa ĩtũmaga mũndũ etwo ndagĩtarĩ wa mathomo nĩ gatagatĩ ka ũhotani ũrĩa Dr. Wacuka Njoroge etĩagĩra mũno. Arakoretwo arĩ mũrutani yunivasĩtĩ-inĩ ya Kenyatta agĩthomithia rũhonge-inĩ rwa ũtaaramu wa gũthũrima mĩrimũ. Ũngĩrora proportion kĩrathi kĩmwe airĩtu wahota gũkora ndĩrathomithia airĩtu ana, kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩ anake. Nĩkĩ gĩtũmaga tukona airĩtu aingĩ matiragucĩrĩrio mathomo-inĩ ma science? Tani no ngwĩre niĩ ndathomithagia science nĩ arũme na English nĩ atumia. Twĩragwo tene tũtingĩhota mathabu, tũkerwo tene tũtingĩhota biology, tũkerwo tene tũtingĩhota chemistry. Na ona ũngĩenda gwĩka maũndũ macio wĩ cukuru, ũkaringĩrĩrio gwĩka maũndũ maya mangĩ na ukemena kwĩhũthia we mwenyewe wĩ cukuru arate ara we nao no magũte kana magwake. Ũngĩkorwo ũratinda na andũ arĩa matarathoma kana marathiĩ na mbere na kũrĩa raha, rĩu mũico-inĩ company yaku ĩrĩa wĩ nayo nĩ wĩkũdetermine. Niĩ njĩtĩkĩtie wagi wa airĩtu rũhonge-inĩ rwa science nĩ ithenya arauga rĩagĩrĩirwo nĩ kũihũrio nĩ airĩtu na atumia arĩa magacĩrĩte rũhonge-inĩ rũrũ. Nĩ thiaga cukuru ngaria na ciana cia cukuru, na ona ndarũgama hau ũkona he andũ amwe ona matirĩ mona mũtumia wanatuĩka doctor. Rĩu at least ona ndarũgama hau ndamera atĩ ndaneka nĩ makuona kaũndũ onao mangĩoerera. Kwanja mentoring nyonaga mentoring ona nĩ thiaga mbere gũkĩra ona gũthomithia. Ta rĩu he andũ meciragia atĩ ũngĩthoma mũno ona ndũkona mũthuri. Airĩtu aingĩ meciragia nĩ andũ tondũ nĩ watuĩka either ũgakorwo wĩ a good daughter kana wĩ mũtumia mwega wa mũndũ, no ndũgecirie ũhoro wa we wĩ mũirĩtu wĩ mũndũ ta mũirĩtu. Mũndũ waku ũkaga na ũrĩa andũ marakuona, wage kũdefinwo nĩ maũndũ macio makũrigĩrĩirie. Rĩu ũdefinwo nĩ ũrĩa we. Ta rĩu niĩ ngatuĩka Wacuka ũrĩa mwega tondũ ndĩ Wacuka. Dr. Wacuka ũrĩa rĩu ũhurũkĩte wĩra aratũtarĩria gĩkeno kĩrĩa ũrutani ũramũrehagĩra mũno nĩ kũmenya arongerera ũgĩ kũrĩ andũ magatũma bũrũri ũgacĩre matukũ-inĩ ma thutha-inĩ. Gũtirĩ ũndũ mwega ta gũthomithia. Kwanja gũkũ rĩu gũthomithia andũ marathiĩ gũthomithia kana mararuta wĩra. Ndokĩraga rũcinĩ ona ingĩkorwo ndakarĩte atĩa, tondũ wauma kĩrathi ũgũkorwo ũkenete, kĩrĩa waingĩra nakĩo tikĩo ũkuma nakĩo. Angĩkorwo ũingĩrire ũguo ũkuma ũkinyĩte haha igũrũ nĩ gũkena. Gũthomithia nĩ kaũndũ kamwe ingĩkwĩra gatũmĩte ngene mũno. Na kĩndũ kĩngĩ kĩngenagia nĩ rĩrĩ, kuona andũ arĩa ndathomithirie nĩ maraka maũndũ mega thĩ ĩno. Etĩkĩtie wagĩrĩru wa andũ nĩ ũratwarana na ũgima wao wa meciria, na nĩkĩo atatigithĩirie gwetha ũgĩ wa ũrĩa angĩteithĩrĩria andũ gwĩkũrana na ũrikĩru. Rĩu ona nĩkĩo kĩratũmire ona ndĩkĩtie gũthoma laboratory science na ngeka nginya PhD ngĩenda gũthiĩ gwĩka counseling, tondũ nĩ ndarĩkirie kuona andũ tũrathomithia mũndũ akanyita A ciake ciothe no agatuĩka ona ti mũndũ, na he mũndũ ũngĩ ona ndathomete no ena ũmũndũ. Rĩu niĩ ndĩkĩtie gwĩciria atĩ ona meciria nĩmo maratũma mũndũ akorwo na maũndũ kana age gũtuĩka mũndũ. Na to kĩrathi-inĩ tu Dr. Wacuka agayanaga ũgĩ wake na andũ. Dr. Wacuka tatwĩre nĩkĩ kĩu gĩatũmire wende kũgayana ũgĩ waku na mũingĩ kũgerera njĩra ya kwandĩka mabuku? Nĩ ndendire kwandĩka mabuku. Rĩu he rĩrĩ nyandĩkĩte ndeciririe ũguo tondũ andũ aingĩ nĩ moĩ maũndũ maingĩ na andũ aingĩ matiĩciragia kwandĩka ũrĩa moĩ. Koguo ũgĩ ũcio wothe menaguo ũthiraga nao mahurũka. Ũndũ mwandĩke no wĩikare kaũndũ kahinda kanene gũkĩra maũndũ ma kwĩrana. Kĩu nĩkĩo gĩatũmire ndĩcirie kwandĩka. Haha ona ndĩrona Athoni na rĩtwa rĩaku rĩ haha, Mũthoni in-law.
ona nĩ wega kũmenya atĩ rĩtwa rĩaku riumĩte hau ũthoni na in-law. Arateterithia itemi rĩa bata rĩrĩa atumia makoragwo narĩo mũingĩ-inĩ na matiagĩrĩirwo nĩ kwĩhũthia kana kwĩnyarara. Atumia kuma tene makoragwo na ũndũ mũingĩ mũno, nĩ ingiuga atĩa, nĩo manyitĩrĩire maũndũ, na ũngĩmenya ũguo nĩ wona nĩ ũkũmenya atĩ ta ithuĩ twĩna bata mũno, ona airĩtu mena bata mũno, tondũ ona nĩgetha gũkorwo na thĩ ĩno yothe andũ othe maumaga nda ya mũtumia na ũkarera na ũkongithia. Twĩna wĩra mũnene mũno wa gũtũma andũ maikare wega ũrĩa kwagĩrĩire. Tabarĩra-inĩ ya Itugĩ tũgĩtambũra Dr. Wacuka Njoroge, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.